ciothe mũrutĩre-inĩ wa mũndũ wa wĩra rĩ nĩacemanagia na maũndũ mataramũkenia marĩa mangĩ makamũritũhĩra marĩa mangĩ magakorwo atĩ nĩ maũndũ atarĩ na control yamo ya kũmacenjia no nĩ arabatara hagĩe na change. Ndĩrarĩrĩria ũhoro wa ũruti wa wĩra wa mũndũ ũgatuĩka affected. Mũthenya ũmũthĩ thĩinĩ wa studio tũkwarĩrĩria ũhoro wa mental health issues thĩinĩ wa kũrĩa mũndũ ararutĩra wĩra. Hĩndĩ ciothe ũkĩgeria kũruta wĩra harĩ arĩa marutaga wĩra na ngoro ĩmwe nĩ ũrageria kũgacĩrithia maũndũ marĩa makonainie na wĩra ũrĩa ũraruta nĩ ũrageria gũthiĩ even the extra mile no ũgakora hingo ciothe ũiguaga ta ũrĩ mũhinyĩrĩrie ta ũtaraiguo ta ũrathinĩkanio no ũgakora atĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa workplace mararuta wĩra na matũkũya maingĩ mũno na meciria na ngoro ciao cirĩ nditũ na meciria mao matarĩ na ũgima mwega tondũ mena stress na mena maũndũ maingĩ ta mau ũguo. Nĩ tũgũtarĩrio nĩ atarani nĩ mental health issues ingĩ irĩkũ maragerera. Iyo nĩ nderetito ya mũthenya wa ũmũthĩ na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Joseph Mwangi nĩ mũtarani na nĩ mwarimũ JKUAT. Tũrĩ na John Wagatua nake nĩ mũtarani na nĩ MCA magongona-inĩ. Na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio mũrĩega. Reke twambĩrĩrie nderetito ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngwambĩrĩria nawe Joseph Mwangi njũrie atĩrĩrĩ mental health ũngĩtua gũtarĩria nĩ kuuga atĩa? Jerry thengio na mwĩroreri witũ. Mental health ni kuga ugima mwega wa meciria wa mundu ukinyaniru na murutire mwega ati brain yaku kana meciria maku ni mara function kuringana na age yaku na career yaku na maundu maria wagirwo ni gukorwo ugika o muthenya maundu ma o muthenya ni ugima mwega wa mwiri uria ti ati ni kuga gutire na wathe ti wagi wa wathe ni gukorwo ni urahota kukinyaniria muoroto waku ta mundu kiumbe wi muruti wa wira na gukinyaniria muoroto wa institution kana kuria kana kambuni iria urutagira wira ni kuhota ni uhoti mwega wa kuhota kumiti demand na mafataro mothe maku ta mundu kiumbe maria makonainie no ruti wa wira na ugahota gukinyaniria makuria urutaga wira na kuhota kumanage indo icio Jerry auga matukuya macio ma o muthenya kana stress icio cia o muthenya ugakorwo wina maumirira maria magiriire. Thengio muno Joseph Mwangi njoke kuri wa Wagatua njũrie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araruta wĩra rĩ nĩ mental health issues irĩkũ angĩgĩa nacio hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩinĩ wa work environment? Ũndũ wa mbere nĩ kũrĩ andũ makoragwo maingĩra thĩinĩ wa wĩra nĩ agĩire na kaũndũ ka gũkorwo na low self esteem ndaraigua te worthy. Niki tondũ bosi ũrĩa araruta nake wĩra rĩ nĩ andũ arĩa mahũthagĩra method ya abuse ya gukuruma ya gukunyororia iyo niwe ciragia niyo leadership iyo ni method imwe. Undu ucio ngi naguo ni kindu gitagwo workaholism ukahana ni andu aria makugaga nginya wira mucii aturaga na wira tondu ena demand kana ni aratindikiririo muno kuria wira-ini ahote ku meet the goals na the targets iria ciĩkĩrĩtwo kugo agakuwa wira agatuĩka workaholic. Undu ucio ngi naguo ugakorwo ngi nangi nigetha ahote ku meet demand ya wira ni aingira ndawa-ini tondu ringi wira uria araruta wira mathaa maingĩ muno uria ungi nake ena insomnia niki tondu meciria-ini make ri worried wira ni nguhota kuhingia koguo mundu ucio nginya toro ndahunaga toro na koguo agakorwo muthenya uyu ungi ona ndagakorwo more productive. Undu ucio ngi naguo ni kindu gigwitwo ni uhoro wa finances. Mundu uyu akaiguaga atiriri mbeca ici tondu ona ndaruta wira uyu ri ni cikuigana maundu makwa koguo akonaga ona hatire bata wa kuruta wira uyu koguo agakorwo atiriri araruta wira ena gikeno araruta wira tu o arute na hau niho uiga mundu arakuhe the bare minimum agikorwo no deliver 70% ri arakuhe 20% kana agakuhe ona athiete muno ni 50% tondu na mbeca iria uramuhe ri citiramuigana. Those are some of them. Njoke kurega ni retwo na thĩinĩ wa studio aria me thĩinĩ wa careers aria mararuta wira ni maundu marĩkũ mucemanitie namo hihi maratũma meciria makagĩa na wagagu na makagĩa na kwaga thayo na ukaiguaga meciria maku ni marakũritũhĩra? Maritwa makwa ni Samuel Juguna kuma Donholm
he maundu maingi maturehagira mathina ta macio turerwo tando maita maingi ni ugukora ni urutete wira kahinda kanene na bosi uria mwareherwo ri ni hingo aranjia wira riu kahinda kau kanene ni uthukumangite na ni oka akora ni urarugamia ngari kiria hau nje na were oka na ki na maguru so maita maingi uri koraga akuona ndarikenaga ona hanini itandu ni arona muhemwe no mukirite nake haheke ethi maundu mangi ni maria mareha kiria mathina ni gukorwo atiriri wi muthuri na ni wona muiretu muthaka ni andikwo hau na ni uramwenda mutumia muiretu ucio ri ni wira okite kwetha ti mundu rume okite gwetha kwina arume ingi muno na kuu no ri wona akinya haha ugakoraga atiriri uramuthumbura na kumunengera warning letter tando ni akuregire mathina ta macio ni turacamania namo maingi thengi muno mundu ungi hamaretwo njĩtagwo Susan Wanjikũ kuma Murang'a niĩ ndikĩrĩ mwandĩke no hĩndĩ ndandĩkĩtwo nĩ ngũririkana rĩmwe bosi yakwa nĩagĩire nda no athiĩ kũheo mwana nĩ akuire koguo acoka nĩ acenjirie mũno koguo agakorwo na mang'ũrĩ maingĩ mũno tukanegenio muno ona kuriragira ofisi kinyo na kigwa ndungihota kuroka ona koragio ngirwara na eko no urware ugathie thibitari uheo uthio wonania marwara ari thibitari tondu maundu macio mothe uruo wothe aiguire akire guturekereria ofisi ona he handu hakinyire ngitiga wira na ndia design mane gutiga ni kure muni kuroka na ndia rokire ndia thire ringi koguo ne hokaga sa maundu ta macio ukare muno gukiririria ndaremirwo ni gukiririria ni urenda igu ni ndaiguaga tondu ndu karigwo ti mahitia makwa ati ni aruzire mwana ucio na kone wendi wakwa no inge nyonyendeke ati yage no ndu ucio ukituma ngena meciria moru muno na ni kuru in fact ni ndagirire asas ni ko developira asas no ni ndonira handu ha wira ona itari na wira ungi reke ndigane naguo na ngitiga wira thengio muno mundu ungi Ajitagwo Emmanuel Okwiri nyumete Busia kaundu ingiongerera ni njuge kaingi ni uthiaga wira-ini ugakora boss maybe matikoretwo in a good term maybe na muthuriwe kana mutumia wake mang'uri macio maybe ona ciana mang'uri macio akakureherera we wita muruti wira wake we kuria wira-ini na ugakora we ta muruti wira wake ndungiruta wira wina wina thayo gatagati-ini kanyu yes thengio muno ona kwaga kwirwo ni thengio ni ndu wa kuruta wira mwega ona ho hau ni hatumaga mundu akue ngoro reke twambe tutithie hanini getha twacokereria tuthie na mbere na kumenya hindi ria mundu agia na matuko ya thiini wa meciria make ri na no arehokerwo ati wira ucio araroka ni agirirwo ni guithirania ri muturire wake ucenjagia na njire hana atia na maumirira magukorwo ati nuraga kurora mental health ya muruti wa wira ri kuthiaga atia thutha-ini tuthakaida atari kuraihu itanamba kumwira uhoro wa social media platforms cito nigwenda kugweta njuge ati ithwe nigetha turehe agenire tukona thini wa studio tarugo atarania maikarite haha hatire besha twetagia mundu koguo angikorwo he mundu rakwira uri he besha nigetha uke kwareke twaranirie uke studio ni cito cia inoro mau ni maheni no cio ni muici eyo ti ndumiriri itu na ithwe tutietagia mundu besha social media platforms cito ni Inoro TV, Citizen TV, Citizen Digital de yakwa ni Njeri wa Kamau na reke twaranirie official koguo aranirie na ithwe utige kiuria giaku utige woni waku na ne maundu mau mothe ni megutukinyira reke tuthie na mbere na ndereti itu joke kuria taranira tu na thini wa studio na tarugo ni ngoraga ni wonaga kwaga gutuika appreciated thini wa wira kuria urarutira wira iyo nako niguo wira uria ndakiandikirwo ri gucokagia ngatho
kana ugakora bara cia bosses aria mari iguru waku makorwo your boss na the boss matiraiguana riu aria merungua bosses acio nio makuona thina icio no maundu mamwe maria maratuma hihi mundu agie na mental health issues no riu haha tukwaririria uhoro wa riri mental health issues icire cirarehe maumirira mariku muruti uyu wa wira uraruta wira na stress na kwaga gikeno for a very long time muturire wake ucenjagia atia gicokia kiuria kiu Jerry no tukigayania uguo auga maita meri maumirira mandeto eno ya gukorwo utari no gima mwega wa meciria thirio aruta wira affectaga maundu meri mundu kiumbe mundu ucio muruti ucio wa wira ni akoragwo akihutio ni maundu macio ona organization ni ewera arutirwo wira ucio ona yo ni irahutio niki ni uhoro ucio koguo tungirora individual he kiugo kimwe waria he mundu rajirite atiriri ati tutikariganirwo ni kuga atiriri ona mucene uria tukoragwo naguo ni twari uhoro wa bosses muno itu ona ithu sususu eno tukoragwo nayo gutura tukunyanaga na tuthecanaga na cindano ciena hau na guthondeka tumicamanio twakunyururia mundu umwe witu ni undu wa maundu maria aragerera still onaguo no ucangagire he mundu ranjirie ndikariganirwo ni kuga sususu kana mucene riu mundu uyu kiumbe agwika atia mundu ucio aiguaga munogu hingo ciothe oguo tuirwo ni mutumia uiguaga uraroka ku Jerry ta mundu kiumbe ukaigua nduguthie ku undu ucio ngi wa keri ukaisolate wakinya kuria wira-ini ona ndukunyitanira na Jerry na wagatua no cio ngi ni tondu ni uramenya ni marakwaririire ni undu ucio ngi naguo performance ati Jerry twandikagwo nigetha turehe maumirira mega ma wira-ini witu tukenerere maciaro mega ni kwagaga maciaro ma mundu ucio kuri ugu wira-ini undu ucio ngi ni uguo twerwo createaga matukuya anxiety ria twitaga anxiety na no tuike murimu muru ginya wa depression ginya stress icio ugakoraga uraigua wira ugapaniki ati ni uraroka wira he organization nayo ni atia guthiaga undu wa mbere andu ingi gutira no iguire mutumia ucio atwirire atia aracaria njira ya gutira no aguthie thibitari aheo marua absenteeism igakorwo inyingi muno undu ucio ngi low morale tugaga Jerry morale ni kina gikuyu kugia na psych ati ukaigua na ga psych ugakua ngoro gukaga morale thiini wa wira undu ucio ngi decreased productivity gutire andu mundu wandikitwo ni kambuni ni yendaga matunda ni kwaga matunda macio ni undu oyu undu ucio ngi wa mwisho high staff turnover andu matigaga wira no igua mutumia ucio atwira atigire wira ona design high turnover tondu we ni urehire maundu ma wira-ini so therefore maundu macio no ginya tukorwo kimenya mundu kiumbe gutire kuga gwatia gutire yatindikwo itindikage wengi koguo ukoraga urandindika Jerry ngokanga gutindika ugatindika wagatua ugatindika mundu wothe na muico-ini niki gitindikagwo ni kambuni iria tukwendaga kurutira wira igoko ikigwa kana biacara wegeka atia ikagutherema na gukura na njira iria yagirire wagatua tareke gugonie kamuhano taru guku turi thiini wa studio ri tutue mundu wa writing ni cidi ni okena stress na seta matawa uria gutagiriire mundu ucio wa writing eco affect mundu wa kamera tondu mundu wa kamera arora mbica ri ndarona mbica ci theru arona andu mena kiruru akariagwo ni kiruru kirauma ku agakora Jerry nake ni ekurokete harire wega muno ne humbite smart muno ni agakuruta wira uria kwagirire tondu ndaroneke muthaka aretho thaka wake ginya mbica-ini akawaga no ni mundu wa writing producer ore we haria background ri arariguo ni ke studio ya kwehanire no ni mundu ke wa writing so ugo mongia rauga mundu atindikaga ari angi ndirenda kuga atiriri mental health ni yambukizanaguo kwanza ya wira-ini na hau araigua guthiaga ginya rungu rwa metha ukaraga ugo niguo kurathie tondu mundu umwe ni arwara ari atumaga ari giothe mahana ta mari arwaru tondu muhanaga ta mwekirwo thani-ini imwe inyuothe tondu na ithe goal ti imwe because all of you are working towards one goal so inyuothe mutwekaga ni mwarwara meciria ona mutauma arwaru no ni mundu meuma murwaru so that is one major issue ngorereire undu ucio ngi naguo ni kuigua atiriri ugacoka ugakora the internal sabotage it happens
hapenaga niki tondu de mentally I'm not mentally well ngakora atiriri boss uratuire kabira anyu ni wega koguo ni guthiira uri thiagira na inyue ni mukuona ugakoraga thiri cia kambuni cirarutwo ni mundu na kuunja ungikora wina mental health wĩra-inĩ there is a likelihood ni ugutwara mathina macio mucio tumitaga projection wanagenio ni boss ndwe muhura ndwe mucokeria ni agwita kire giothe agwita marakara macio kamakua riu wĩra-inĩ ukamatwara mucio nikiona nginya bara mundu ena range urarigwa atiriri mundu uyu ri ona no kumuhingisha yes no amuhingisha hanini muno no egukuma thutha nginya hitagie kuria guthiaga niki tondu ena stress ciumite handu hangi wagatua na ihenya na seconds ndenda ututariria atiriri mundu uragere uri na mental health issues ri thiini wa wira ri presentaga atia akoragwo na characteristics ihana atia undu wa mbere ni gucererwo utarakeigwa bata wa kuruta wira undu ucio ngi naguo ni ku isolate aiguaga reke ni ndiikarie tondu ndiriguire makinjuka undu ucio ni uramuhutirie kimeciria so niyo no ndi na bata uriku haha andu acio nao maturaga maikagia application aturaga akiethaga handu hangi ni hangi oneka undu ucio ngi naguo akoragwo agisabotage kambuni andu acio no mariricaga nginya thiri cia kambuni atakire proud ndari na gikeno gia kambuni ire arutira wira koguo andu acio mariricaga thiri ni ariricaga nginya mibango ya kambuni so those are some of the things ungiona mundu agika undu ucio ngi naguo ni kuhuthira riu dawa ya kwihitha tondu ngiri ena pressure nene muno ya kudeliver no hwa idaraire toro tondu arakomire thenya cio tukuna ni wira bado wa kambuni arutaga okirire thaa kenda nigetha mbia haririe gwake acoke aroke wira-ini koguo mundu ucio akaigua atiriri akahuthira dawa nigetha ahote kuruta wira koguo ni kuhuthira substance nigetha muhe hinya wa kuruta wira wa he seconds nikio ndirahio homo thengi muno ni undu wa gwathika reke tombe tuthie hanini nigetha twacokererie tumenye atiriri ni na ni ndethuthuria ndamenya ati ndina mental health issues thiini wa haria ndirarutira wira ri mutaratara ni uriku njagirirwo ni gukora mdos kana njagirirwo ni guthie kwi mutaranie kani atia gwagirirwo ni guthie thaka idagatari kurai turaria uhoro wa mental health issues thiini wa workplace na ntoiga ati maundu maria maingi andu makoragwo na muri maraumana na muno na stress ya murutire wake wa wira kana kuria ararutira wira kana ni njuku kana ni bosses maragũkwariria uru kana ni rudeness kana ni disrespect maundu mau mothe no macangire mundu gukorwo atari na ugima mwega wa meciria hindiria araruta wira reke itwethe kihonia kia undu ucio njuke kuri ageni atarani itu riu ri ni twetwo seminar ni undu wa mental health issues na twaikario thi na tuga kire kiraturakaria tuga tarugo dana igwa mwa nginya makiuga ni ng'ania tumaga njigwete ingiruta muoyo no riu ri ni mwarikania ng'ania ndana futwo mundu ora kureherera mental health issues issue matuko ya maure murionake guku kambuni-ini what is the way forward ate generation itu ithu tutamirino scenario membere itu ni manomalizete ginya bosses abusive and this one I'm going to say as plain as it is ni manomalizire bosses abusive na mationaga tari undu ugwatini andu aria marandiko riu Gen Z ni matirarikire university na ingemena miaka 24-25 niyo marahoya mawira ni mugukiona inyo mwina miaka 50 na 45 na ndirahitha hau tondu mwana moraizire kurumanaga mukino moraizaga kuhuthia mundu mukino moraizi kwaga kurora return on investment mundu uyu ni investment iriku ararehera kambuni ino so mwa mahothia ri mundu ucio mukimanomalize but now the problem will come tondu gukugia na disconnect na riu mabosses mani mo murakorwa out ginya social media this is how it is going to be now marahuthira social media nikio rekora ginya okianikwo my friend durane ko gitumi kingi ni tondu wewe tuaga we matumaku matiguaga na nduagaga kamundu kamwe hau gatagataine gacio maragucuka uria we abusive atagukinyagiria agukinyiria cenjia I'm telling you as it is ni ucenjie tondu ni urakora a boss aigite mundu gatagataine kari angi
ona ni akurehe mundu wao na nagatwe mutikamenye hakuye nginya cia GID ya haria muico ritwa mutikamenye ni wao no akorwo hau gatagataine kanyu gakomucukanire gakomukunyanira tondu mundu ucio ni aramenya ni very abusive person. So the thing is ugwati ukugia nete either kambuni hingwo kana ucenjie hiyo haina return Jerry ni mundu acenjie. Joseph Jerry Professor Mwatho mithirie anjiririe atiri agituthomithia gitwira na githungu. Some African problem require African solution. Some workplaces problem will require workplace solutions. Tutigocitwara micini itu na nie nguga na maundu matatu ugu ajuria kihonia niki if ungirora maundu macio mothe twaria it is hena maundu individual na hena maundu environment na hena maundu behavioral na kuga macio ni kuga atiriri kambuni yo ina information ogu atwira ina knowledge ya gwika maundu macio na nikio reta andu guo ina experiences na ina expectation iri etagetaga no na attitude ni kuriga culture tugaga ni muonere wa maundu wa kambuni ino kana wa wira-ini guku mundu ucio tondu ni tugaga guku ni wira-ini na niyo environment ye watho na mitaratara ni uriku ndina mati abusive iyo wagatua turaririria haha gutire handu heritwo rume o discriminate mundu ucio ngi nie ngwiciria Jerry haria mburi ekuire tathani riri wewe mwandikwo we wandikwo muthi uyu do you have the skill tondu Jerry nigetho hote kudina maundu ma mental health ono hote kudina bosses ye ogwa hana ni we na skills icio we mundu kiumbe koguo we no nginyo ugerie we mundu kiumbe ono kimenyaga ni mweka ogwo na gutina cenjeka you have uria wirago wiki ati withondeke stamina ciaku ugie na coping skill irio ngihota kudina ki na mundu tondu wa mbere riri ndugugitiga wira tondu watiga wira ucio onake de uruta na ningi riri wathie ku kwega turecirie je ni ku kwega muno wagia na skill we wagia nayo ta me practice o muthenya ningi geria ku make sure ati we ni agia na kindu gitagwo self care na ukagiaga na mundu ngithiaga gutahikira uria mundu ucio arakuiguithia tiga ku kwanyu wira-ini heka undu kwenda kuongerera Jerry na ihenya atongoria othe na muthiaga ne nguhutia bosses muno atongoria othe we abo somewhere I think andå arä othe muheagwo wä ra wa gå thiä gå thomithia seminars itigai gå thomithia leadership rĩngĩ nĩ mũmathomithirie time management nĩ mũmathomithirie ũhoro wa kũdeliver na kũ output aje kũmathomithia emotional intelligence kĩrĩa AQ SQ EQ nigetha mahote kũmenya atĩrĩrĩ ũngĩtuĩka atĩ an empath tondu ngiona ndaciarirwe empath ni gwikora ngiekorire leadership-ini we oyo tu leadership full stop time management ne maraingira mathaa maria magiriire tondu it's not just about work balance work and life balance ni hari makiria mundu uyu ni uramubatara koguo ri ni ngwihoya andu ri othe marathomithia bosses nginya CEOs start teaching them about emotional intelligence tondu aingi nio magite thengio muno mundu wa muthia tuhinge ndereti itu ya muthenya umuthi kiugo kia mwisho njitagwo Tabitha Wanjiru kuma South B ona ni nguga wira ugithi gwetha wira uthia gwetha wira ukimenyaga ni we urateithia koguo hindi ciothe ukiruta wira rutaga wira waku uthi wira uria we wendaga kuruta na urute na ngoro imwe na urute ta hatari mundu ngiuka urute iguru yaku niguo mutige kumenana na andu aria angi ungiruta wira ni umenya we ni we ureteithia koguo ngirora andu aria angi mareka we ni we ukuluzu wira waku na we ni we uguthie hathara na kambuni ithie hathara koguo ni urute wira ukimenyaga benefit ona iria nyingi ni hari we na hari kambuni thengio muno Joseph Mwangi John Wagatua na genire tumana thini wa studio ni undu wa gwitikira kugia na ndereti tu ya muthenya umuthi kinyagi ni hatiro ndungi nguongerera no ni nguga atiriri kambuni ikoragwo hana ta engine ya ngari ungirutaga sensor kamwe rimu ona nguniko uroruta nguniko ya gasket ile itumaga kiria ngari ya camuka gatika hure iguru wone kandu kuhwira ku thiini koguo gutire kindu gitari gia bata thiini wa kambuni ucio raruga ucio rahata ucio uraruta wira ngurani othe ni abata na ni bata muigananiru hatiri umwe uri iguru wa uri ungi ka we niwe mdosi wangiko we niwe munene wa ri angi
ndũngĩkorwo no nene ũtarĩ na aya mararuta wĩra rungu waku koguo ũngĩmanyarara rĩ ũguo noguo nawe ũkũnyararwo na nginyagia hingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩreke twaranĩrie.